Rũcinĩ rwega, tũrathiĩ na mbere na gũcokia ngatho na ngakĩhoka atĩ maũndũ mothe nĩ mwakorwo mũgĩtambũrũkia thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩkĩratha thĩinĩ wa ndereti ya cararũkũ. Ngagĩkorwo nĩ ngakĩmenya atĩ mwĩna heshimiwa acio nĩ mwakorwo mũgĩtuĩkania na mwakorwo mũkĩmenya maũndũ maingĩ. Ngĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku, nĩ ũndũ wa gũcagũra na gũikaraga gũkũ gwa Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtua namba ĩmwe tabarĩra yarĩ kĩratha rũcinĩ. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwĩroragĩra thĩinĩ wa Facebook Live, mũgatwĩrorera na njĩra nene, na ngamenya atĩ mũndũ agũraga bundles ciake agakorwo agĩkĩrorera, tondũ nĩ tũkoragwo tũkĩrĩ na namba nene mũno arĩa marerorera Facebook. Tũgacokeria ngatho aikari othe a kaunti ciothe handũ ciarũma cia Mount Kenya region, na andũ aitũ arĩa makoragwo makĩrorera kuma mũrĩmo, andũ arĩa mathiĩte gũkorwo makĩmatha ũboco wao. Ngai wa muoyo aromũrathima, na Ngai arorathima wĩra wa moko manyu, na mũtikanaconoke mũgĩcokereria gũkũ bũrũri-inĩ. Ona eroreri othe a Kameme TV, Ngai aromũrathima, na no tũgũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Njĩtagwo Wangeshi wa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua, na twĩ haha twĩ na mũmbunge wa Mathĩra, na e haha nĩgetha gũkorwo tũkĩmenya maũndũ maingĩ megiĩ Mathĩra. Tũraugire nĩ tũgũkorwo tũgĩtuĩkia kaunti ciothe cia Mount Kenya region, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya harĩa tũrathiĩ na mbere, nĩ makinya marĩkũ tũtigĩtie, nĩ maũndũ marĩkũ tũgũkorwo tũkĩrora, nĩ itugĩ inya cia mũtongoria iria augire nĩ egũkorwo akĩhingia agĩkarĩkia tamu yake marorete mwena ũrĩkũ, tondũ icio nĩcio njamba ciake cia wĩra. Na nĩkĩo tũkĩrĩ na mũmbunge wa Mathĩra, Rigathĩ Gachagua, e haha na nĩgetha gũtwarĩrie na nĩgetha tũmenye tũrorete mwena ũrĩkũ. Mũheshimiwa. Ĩĩ, wa Kariũki. Nĩ kwega mũno. Ehe. Kũhana atĩa? Gũtirĩ ũru mũndũ witũ. Ĩĩ, nĩ kwega. Watũrehera kĩ kuma Mathĩra? Mathĩra no heho nyingĩ. Ĩĩ. No tũrĩ o kuo, no twĩyũmĩrĩirie na ciathira kara. Ĩĩ. Ĩĩ. We waugire ndũkauma, ndũgũka Nairobi, ũrĩtũraga ona kũu. Ndakwĩrire kũndũ gũkũ rĩ, ndienda gũikarwo mũno. Wendaga ũkaruta ruta wĩra, waruta ũkahĩtũkĩra gũkũ. Nĩguo. Ta rĩu ndorete o gĩcagi. Ũgũcoka o kuo? Nĩkuo ndorete. Ndokĩra o haha tũgeithanie. Ndathiĩ wĩra. Nĩ weka wega. Ĩĩ. Ndũkĩambe ũmageithie kamera ĩyo ĩ mbere yaku na nĩgetha nĩngwenda mwaranĩrie. Kuoya mweke ũyũ kũgeithia eroreri othe a TV itũ ya Kameme na andũ arĩa othe mararia rũrĩ rũtwaranagĩria, ndĩmere nĩ ndamendera mũthenya mwega. Na mũno mũno andũ a kũrĩa gwakwa Mathĩra. Ndũngĩriganĩrwo nĩ Wodi citũ acio. ithathatũ, ya Rũgũrũ, ya Kĩrĩmũkũyũ, Iria-inĩ, Magutu, Karatina na Konyo. Ndĩmere twĩ kuo no tũrageria kũruta wĩra ona kwaritũha, no tũtingĩkua ngoro. Maica nĩ kũng'ang'ana. Ĩĩ, nĩ kũng'ang'ana. Mũtũkĩrĩtie kĩ? Gwitũ twamũkĩrio heho no ti kũru, tondũ kwĩna hũni. Gũtirĩ ng'aragu. Mboga nĩ nyingĩ, ona nyeni, ona terere. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrarĩra. Nĩ tũkwaria wauga ũhoro wa irio ngakĩririkana thoko, na ngakĩmenya atĩ nĩ tũkwarĩrĩria maũndũ ma thoko, tondũ ndĩrakĩonire kwĩna mweneni. Nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ macio ma thoko, no hihi no nyende, tondũ tũrarorerwo nĩ andũ othe a Mount Kenya region handũ marũma, kũrĩ na mwĩhoko wa icigo icio citũ? Ĩĩ, kwĩna mwĩhoko, tondũ thirikari ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ĩna mĩbango mĩega, na twĩna mwĩhoko atĩ maũndũ nĩ makwagĩra, tondũ maũndũ marĩa mana mũthamaki atanyĩte, big four, mũno mũno ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, kũgeria gũteithĩrĩria andũ aitũ magĩe na kandi cia NHIF, nĩgetha mũndũ mũciĩ ũrĩa wothe mũrimũ ũngĩhũra hodi, mũciĩ ũcio ndũgatuĩke wa kũhobanĩrio. Na ikinya rĩrĩa rĩngĩ nĩ rĩa food security, mũno mũno ũrĩa andũ aitũ mangĩona maĩ ma kũnyua na maĩ ma kũrĩma, tondũ Wangeci nĩ andũ aitũ nĩ aruti wĩra mũno, na nĩ andũ mangĩteithio tu hanini, maheo maĩ ma kũrĩma, no mahũnie bũrũri ũyũ na irio. Niĩ njĩraga president, ngamwĩra gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩa gatagatĩ angĩtũhe mbeca cia kũigana cia gwĩkĩra maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma, ũhoro wa irio cia kũrĩa cia bũrũri ũyũ wa Kenya, ũhoro ũcio nĩ wathira. Ona ndakũnindi gwĩka ũndũ ũngĩ. Big four yake ya food security, irio cia kũigana cia bũrũri ũyũ, ndawa ya ũhoro ũcio nĩ kũhe andũ a gĩcigo gĩa gatagatĩ maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma, tondũ andũ aitũ nĩ hiti cia wĩra. Ũngĩthiĩ kũrĩa kwanyu Nyandarua thaa 9 cia ũtukũ ũkĩre, ũcemanagia andũ na tũtoci magĩtwara iria. Nĩ andũ aruti wĩra piũ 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 piũ. Kĩrĩa tu magaga nĩ maĩ, tondũ hĩndĩ ya riũa andũ nĩ makũhinyĩrĩrĩka mũno. Koguo korwo no tuone maĩ ma kũrĩma, na ngwĩciria president ena ũhoro ũcio, na no tũgũikara tũkĩmwaragĩria, na nĩ atũiguaga, nĩ atũthikagĩrĩria, na nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ gũtũhe mũtongoria ũthikagĩrĩria andũ. Na ũkũhota gũtũhe kanya ga kũmũtarĩria maũndũ marĩa andũ aitũ mangĩenda. Koguo kwĩna mwĩhoko na ngwenda kwĩra andũ aitũ matigakue ngoro. Nĩ njũĩ nĩ kũritũ, bũrũri nĩ ũkoretwo ũtarĩ na mbeca kahinda karaya, no ngwenda kũmera atĩ ona ng'aragu ya mwaka ũmwe ĩninagwo na thani ĩmwe. Koguo kwĩna mwĩhoko na nĩ gũkwagĩra. Ona ng'aragu ya mwaka ũmwe ĩninagwo na thani ĩmwe. Thani ĩmwe. Nĩguo. Tũkĩambĩrĩria, no twende gũkorwo tũkĩambĩrĩria thĩinĩ tũtanambĩrĩria na tũgũkĩrora maũndũ megiĩ ungumania, na tũgũcoka tũigĩre rĩu thĩinĩ wa Nyĩrĩ, tondũ Nyĩrĩ nĩyo tũgũmathĩra mũno, nĩyo tũkũrĩkĩrĩria nayo. Nĩ tuonete kwĩna maũndũ maingĩ mũno marakorwo makĩhotomia mĩbango ĩno ya mũtongoria, maũndũ maya mana marĩa arenda gũkorwo akĩhingia, mũno mũno nĩ ungumania. Kũringana nawe mũheshimiwa rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩirwo gwĩkĩrĩrwo nĩgetha tũtigĩrĩre ungumania nĩ wanyihanyiha, tondũ gũthira nakuo no ũndũ ũngĩ mũnene? Gũgwĩkwo atĩa? Mũno mũno wa ngeci, ona tũkĩnyitaga andũ, ona tũkĩmatwara magoti-inĩ, ũhoro ũcio ndũngĩnina ungumania. Nĩ andũ a Kenya tumetĩkĩre, mũndũ etĩkĩre kũrĩa thithino yake, mũndũ atige gwĩtua karĩa nĩme, mũndũ etĩkĩre kũiganĩra na mũcara wake. Korwo niĩ ndĩ mũmbunge wa Mathĩra, mũcara ũrĩa ũheagwo njiganĩre naguo na njikare maica marĩa mangĩhotekeka na mũcara wakwa. Mũgĩkũyũ augaga wĩ harĩa ũgwĩkinyĩra. Thĩna ũrĩa wĩho wa ngeci nĩ atĩ andũ aingĩ marenda gũikara maica marĩa kĩrĩa monaga gĩtangĩhota kũnyitĩrĩra, na nĩkĩo ungumania ũkaga, tondũ rĩu we wona mũndũ ũngĩ agĩtwara ngari nene, ũrenda kũgũra tayo na mũcara waku ndũngĩgũra. Rĩu ũgakinya handũ ũgaikia guoko kĩondo-inĩ kĩene. Njirigĩte mũthenya ũngĩ kũmaka atĩ nginya kanitha-inĩ kũrĩ andũ magũthiĩ magĩthiĩ gũikia mũhothi, akoya kĩrĩa kĩrĩ ho. Ĩ tondũ rĩu rĩ, arenda gũikara maica marĩa marĩa mũhunjia araikara. Ĩ marĩa mũhunjia araikara. Rĩu rĩ, njuge atĩ no nginya tũgĩe na, ona tũkĩnyitaga andũ, ũhoro ũcio ti mũiganu. Ta rĩu ũngĩrora borithi ĩno ya traffic rĩ, ona mangĩhũrĩrwo ngengere matingĩtiga kuoya mbeca, tondũ nĩ metĩkirie atĩ ũcio nĩguo wĩra wao, atĩ maikare barabara, moe mbeca kwĩ ngari, ngari ĩhĩtũke ndĩrĩ magũrũ, ĩthiĩ yũrage andũ 10, andũ 13, na andũ aya mationaga ũcio tarĩ ũndũ na matitigaga. Koguo njuge ona mũthamaki akĩgeragia, tondũ nĩ ageretie mũno, tondũ mbara ĩno ya ungumania nĩ nene na ĩna andũ mena hinya mũno, tondũ andũ nĩ mamenyerire kũrĩa indo itarĩ ciao. No nginya twĩkĩre nginya gĩthomo kuma nursery nginya standard 1, tũthondeke curriculum ya kwanjia gũthondeka values cia ciana citũ, kũmera mũndũ aiganĩre kũrĩa kĩrĩa thithino ya kũrĩa thithino yake. Kũrĩ ũndũ tũraragia haha na Ndung'u wa Mbũrũ, na tũrakorwo tũkĩarĩrĩria atĩrĩrĩ, nĩgetha mũmbunge kana atongoria, tondũ nĩ tũkĩmworotete mũno, nĩgetha mũmbunge akorwo nĩ wa gũkinya nĩ ekũiya na nĩ ekũrĩhwo, tũkĩrora mwena ũrĩa ũngĩ, tũgĩcoka tũkĩũria aya maraheagwo 5,000 na 10, nĩgetha mũmbunge akorwo nĩ egũtuĩka nĩ wa kũgĩra indo kana nĩ wa kũiya indo rĩ, mũno mũno makoragwo makĩiya nĩ harambĩ iria mwĩtĩtwo, wĩtĩtwo harambĩ na expectations. Nĩ ũrona Wanjikũ ta acũngagĩrĩria mũmbunge kana mũtongoria gũkorwo akĩiya mbeca cia mũingĩ nĩgetha macoke? Ndigwĩciria harambĩ no itũme mũndũ aikaiye Wangeci. Ithuĩ tũtwaraga maharambĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ tũngĩiya, tondũ harambĩ nĩ gwĩtwo mũndũ endagwo ũgathiĩ tondũ wa kwenda gwaku. Ndakwĩra andũ acio maiyaga nĩ kwenda gũikara maica matarĩ mao, matarĩ mao, maica ma igũrũ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtũmaga ũhoro ũcio ũke. We ũrenda wona Rigathi wa Gachagua agũra ngari, ũrenda kũgũra tayo. Wona mũtumia akwa athondekwo njuĩrĩ style ta ĩyo wĩnayo, nawe ũrenda gũthondekwo tayo. Na we rĩ, ndũĩ rĩu ta rĩu style ĩyo nĩ ya mbia cigana, nĩ ya 2,000. Rĩu rĩ, we ndũrĩ nacio. Rĩu rĩ, maũndũ macio tu mwĩgerekanio. Na nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Mũcai maugaga mwĩgerekanio warĩire kũu kũngĩ. Ĩ tondũ rĩu ũhoro ũcio nĩguo ũtũmaga andũ manjie maũndũ matarĩ mega. No ndigwĩciria tuge atĩ tondũ andũ a Mathĩra nĩ marandindĩka haha hena mũrimũ heu atĩ nĩ ngũthiĩ kũiya nĩgetha. Koguo mũici nĩ mũici. Mũici nĩ mũici. Na ngwĩre Wangeci, mũndũ aiyaga karamu e standard 4. Mũikaranĩtie desk ĩmwe, wauma akoya karamu gaku, ndangĩtiga kũiya. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, itĩ ici andũ magĩthurana rĩ, history ya mũndũ rĩ ĩrorwo piũ, agatuĩrio nyina rĩ nũ, ithe rĩ nũ, nyina rĩ athiaga kanitha ũrĩkũ, nĩ wa ngirudi kana nĩ wa cwa. Kana gaka kuma ũnyinyi-inĩ wako rĩ, nĩ gakuaga kĩndũ kĩene. Kana gaka nĩ kaiyaga karamu ge primary. Kana gaka nĩ kaingĩraga kagarũga rũgiri gakagĩra kĩgwa kwa neighbor. Andũ na nĩkĩo tũrauga mũndũ agĩũka gũthurwo rĩ, ndagokĩre andũ atĩ gĩthurano gĩakinya oke na mbeca atĩ kuga nĩ ndĩrenda gũthurwo. Mũndũ nĩ oke tene, andũ mamũmenye, mamenye nĩ kanyoni mũthemba ũ. Mũndũ atuĩrio history yake kuma arĩ kana kanini, amenyeke mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ, atwarithio makinya makinya ũrĩa athiĩte, tondũ mũndũ wanakua kĩndũ kĩene ona aneneha ndagatiga. Kĩrĩa gwĩka gũthiĩ agĩkua akĩnena nene. Ĩ ũrĩa arathiĩ akĩnenehaga. Rĩu kaũndũ kau karĩ ũhoro-inĩ wa andũ thĩinĩ. Ĩĩ. Na kũratuĩkire nĩgetha rĩu tũingĩre thĩinĩ wa mathĩra, tondũ nĩ metereire mũno tũkorwo tũkĩarĩrĩria thoko, nĩ ndĩrona nĩ mũrarĩkirie. Kũratuĩkire nĩ mũrarĩire mbeca cia kũgũithia riboti ya cukari na 10,000. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ? Nĩkĩ, mheshimiwa, kũrathiĩ na mbere? Rĩu angecirĩ ndũkende gũthengia rũcinĩ rĩ, ta rĩu ciringi 10,000 rĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ Karatina ũkore kanda cia makanika me harĩa hakuhĩ na kwa mũbĩa metagwo wa Macharia, ũmere atĩ Rigathi wa Gachagua nĩ aheirwo 10,000 acenjie meciria make rĩ, no makũhũre na tairiba ĩ, tondũ nĩ moĩ ma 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 ona okorwo kũhiana atĩa, Rigathi wa Gachagua ndangĩoya ciringi 10,000 gũcenjia meciria make. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ gũtige kũgarũrwo na twarie ũhoro wa ma. Riboti ĩyo ndĩagũithirio tondũ nĩ kwaheanirwo mbeca. Riboti ĩyo yarĩ nyandĩke ũru na hatiarĩ riboti hau ona ya kwarĩrĩria riboti ĩyo, na ndĩagĩrĩirwo nginya nĩ gũthiĩ nginya county assembly. Nĩ kĩndũ shoddy. Riboti twaugĩte tũrenda kũmenya maũndũ mana. One, cukari wĩna mercury kana ndũrĩ? Ndiacokirie kĩũria kĩu, na nĩguo andũ a Kenya onawe nĩ njũĩ wendaga kũmenya, ũrenda kũmenya wareherwo haha gatubia rĩ, ũtanoya cukari gwĩkĩra rĩ, kana wahota gũkũrehera mũrimũ. Kĩũria kĩa mbere ndiacokirie. Gĩa kerĩ rĩ, angĩkorwo cukari wĩna mercury rĩ, nĩ warehire nĩ ng'ania wa ng'ania? Ndiacokirie kĩũria kĩu. Angĩkorwo nĩ kũrĩ cukari wokire ũtarĩhirwo igoti rĩ, nĩ warehire na nĩ mbeca cigana ciorire? Mbeca icio igũkinyĩrwo atĩa? Macio nĩmo maũndũ marĩa andũ a Kenya mendaga kũmenya, na nĩmo mbunge yendaga kũmenya. Mheshimiwa Kanini Kega nĩ mũrata wakwa mũno. Wĩ mũrigani ũrĩ tha, aumĩte kũrĩa Kĩeni, kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ. No nĩ mũrata wakwa rĩ, kamĩtĩ yake ndĩarutire wĩra ũrĩa na kũrĩa ũrĩ nĩ marehire itherũ wĩra-inĩ, na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrehera mbunge kĩndũ gĩtangĩarĩrĩka, ĩ tondũ maũndũ marĩa twamerĩte matuĩrie rĩ, tio matuĩrie. Marehire. Manjirie gũtwĩra atĩ anga minister wĩtagwo Rotich, anga minister wĩtagwo Warden. Tũtiendaga kũmenya ithuĩ ũhoro wa maminista, twendaga kũmenya Nũ cukari warehete wĩna mercury cukari? kana ndũrĩ. Number 2, nĩ warehire? Nĩguo. Eh? Number 3, nĩ wetĩkĩrithirio ũrehwo cukari wa kũnina andũ a Kenya? Icio nĩcio ciũria twendaga gũcokerio. Koguo rĩ, tarĩu niĩ tondũ ndarĩ kuo rĩ, rĩrĩa ndonire riboti ĩyo ona ndietereire, no gũthiĩ ndathire. Namba 2, nĩ tũkwenda kwĩra andũ arĩa marauga atĩ kũrĩ ambunge moire mbeca, andũ wa ngeci moĩkaine na marĩtwa. Ndũgathũkĩrie andũ marĩtwa. Ta rĩu andũ a Mathĩra kũigua ma atĩ Rigathi wa Gachagua no oe ciringi ngiri Niĩ ikũmi kana ndĩronete 20,000 rĩ, mama nĩ kũnyarara na kũnjagĩra gĩtĩo. Andũ moĩkaine na marĩtwa. Angĩkorwo Kanini Kega mheshimiwa nĩoĩ kũrĩ andũ maheirwo mbeca rĩ, nĩ agwete andũ na marĩtwa, ng'ania wa ng'ania. Na ti atinde akĩmũgua gwa kameme, athiĩ gwa CID andĩkithie riboti, auge nĩ ng'ania nĩ ng'ania. Ndegwire mheshimiwa gwĩtwo Gathoni wa Mũcomba akiuga atĩ nĩorire atĩ mbeca ikĩheanwo. Ũratinda ũkiuga mĩcemanio-inĩ nĩwonire mbeca ikĩheanwo nĩ ũndũ wa kĩ? Wathiĩ. Ndũthiĩ kũrĩa ũhoro ũyũ ũribotagwo, ũthiĩ police wandĩkithie OB kana kwa EACC, uge nĩndonire Wangeci akĩoya 10,000, wandĩke nĩndonire ng'ania, nĩndonire ng'ania, nĩndonire ng'ania. Nĩtũkwenda aheshimiwa acio maunĩre kanua ithĩgĩ, tondũ nĩ maratũthũkĩria rĩtwa. Ithuĩ twĩ andũ mahetwo gĩtĩo, tũrĩ andũ mena family. Ta rĩu niĩ ciana ciakwa rĩ, ciranjũria atĩ ndadi atĩ nĩ mũroire atĩ ngiri 10,000 ĩyo, na ciana ciakwa ikamaka. Kaĩ mbunge ĩno gwaikarire atĩa? Nĩ tũtige gũthũkĩrio marĩtwa. Andũ Wangeci moĩkaine na marĩtwa, na andũ matikahũrwo kiundutho. Nĩ gũtuĩke angĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ waheirwo mbeca, agwetwo na rĩtwa. No ngwenda kuga mheshimiwa Kanini ndakagerie gũthondeka atĩ riboti ya gwĩthiria atĩ kwĩ mbeca ciaheanirwo. Riboti ĩyo, kũheanĩtwo mbeca kana gũtaheanĩtwo, gũtirĩ kũndũ ĩngĩathire, tondũ nĩ riboti Ya ĩtarutirwo matũhũhũ. wĩra na njĩra ĩrĩa ĩkĩrĩte Yagĩrĩire. ĩrĩa ĩtagwo matũhũhũ. Na rĩu no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, tũtanaingĩra thĩinĩ wa mathĩra, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, kũringana nawe, tondũ mbeca cia Wanjikũ nĩ hũthĩkaga mũno nĩ kamĩtĩ ici, no mararĩhwo metereire riboti, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, kũringana nawe rĩ, riboti ici ciothe na kamĩtĩ ici ciothe rĩ, ciagĩrĩire gũkorwo Ikĩthurwo magĩrĩire gũkorwo magĩthurwo andũ matariĩ atĩa, na nĩ magĩrĩire kũheo maũndũ matariĩ atĩa nĩgetha mũndũ akĩrehe riboti, tondũ riboti cia matũhũhũ ititeithagia Wanjikũ, mbeca cia Wanjikũ ikarĩo. Kũringana nawe, ciagĩrĩire gũkorwo ikĩũmbwo na njĩra ĩrĩkũ? Niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngwenda kũria atongoria, mũndũ wothe mohetwo wĩra nĩ mũingĩ arũgamĩrĩre handũ, mũndũ nĩ arute wĩra wĩna ũkinyanĩtie ikĩro. Waheo wĩra wa gũtuĩria ũndũ, rutai wĩra ũrĩa mwaheirwo nĩ mũingĩ, tondũ nĩ indo cia mũingĩ mũrahũthĩra. Na kũheo mbeca nĩ mũingĩ ũrute wĩra ũkaga kũruta, ũcio nĩ ungumania, tondũ kũu nĩ kũiya. Mwĩrĩtwo mũthiĩ mũtuĩrie kana cukari wĩna mercury, mũkaga gũtuĩria, na nĩ mũraheo allowances, ũcio nĩ ũici. Ũcio rĩu nĩguo ũici ũrĩa mũnene Mũkĩrĩte mũno. acio a ũkĩra arĩa maraerwo, ũcio nĩ ũici. Ũmũthĩ ũyũ wa Ngeci, tondũ nĩ werwo ũke gũkũ, ũke ũnjũrie ciũria, ũngĩaga gũka ũcoke woe mũcara, ũcio akĩrĩ ũici. Nĩ ũici. Tũkwenda kuga atĩrĩrĩ, andũ maheo wĩra, mũndũ nĩ arute wĩra ũrĩa aheirwo. Na andũ arĩa maraheo wĩra makaga kũruta, ũcio nĩguo ũici ũrĩa mũnene. Na mũndũ ngũrigwo atĩrĩrĩ, ũngĩheo wĩra wage kũruta rĩ, ona mũndũ onaga toro atĩa? Kũiya indo cia mũingĩ, ũkaheo wĩra ũrute, tũraruta, how do you find peace in your life ũtakũruta wĩra ũrĩa wĩrĩtwo ũrute? Na nĩ tũkwenda kũria atongoria na gĩtĩo, rekei twĩtĩkĩre, please, nĩ ndamũthaitha, andũ aya matũhete wĩra, reke tũrute wĩra wa kũmakenia na wĩra ũrĩa matũheire tũmarutĩre, na tũtige kũhũthĩra indo cia mũingĩ ũru. Ningĩ ona tũrerirwo Muigai wa Njoroge nĩ arainire mũrĩi wa mbeca cia mũingĩ arĩtĩmagĩra ona kũu, tondũ Ngai ndakomaga. Nĩguo, Ngai ndakomaga na ningĩ ndarĩaga ngima. Angĩ ndaiguire rwĩmbo rũkĩra na matatũ kuma ici rũkiuga Ngai ndakomaga kayore. Ngai ndakomaga kayore. Nĩguo ndĩraiguire. No ekũrĩhĩria. Rĩu rĩ, reke tũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia thĩinĩ wa Mathĩra, na nĩkĩo thoko nĩ ĩretereirwo mũno mũno mũno, na kũringana na mbica ĩyo tũgũkorwo tũkĩona hau, nĩ tũrakĩona thoko nĩ mwamĩharĩrĩria gwa kahinda. Mwĩhoko mũnene kũrĩ andũ a Mathĩra, thoko ĩyo nĩyo ĩrĩa thoko ĩrĩa ĩrĩte mbeca cigana na ĩrambĩrĩria wĩra rĩ? Thoko ĩno, Wangeci, nĩ karũgano ga kĩeha mũno, tondũ ikarĩte mĩaka 9. What? Ma andũ makarĩa thĩna biũ, atimia aitũ na athuri makuĩrĩire kũu nĩ ũndũ wa mĩrimũ ya arthritis, nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo bronchitis, nĩ ũndũ wa pneumonia. Na thoko ĩno nĩ kwaga yagĩte mũndũ wa kũrũmĩrĩra, tondũ maũndũ ma thirikari, wa Ngeci, reke ngwĩre, matiĩtwaraga, nĩ kũrũmĩrĩrwo mekaga mĩaka atĩa? 9 kaĩ gũtarĩ na Ma to mũtongoria? Ti ũtongoria ũcio ndĩrauga. Andũ magĩthura mũndũ makamba gwĩciria na kũmenya mũndũ wega, kana mũndũ nĩ mũndũ ũrĩkũ mũrathura. Nderire andũ a Mathĩra, ngĩmera yuraga ĩkĩaga. Rigathi wa Gachagua aheo wĩra, andĩkwo nĩ andũ a Mathĩra, mwaka wake wa mbere nĩ akahakikisha atĩ thoko ĩyo nĩ yarĩka. Niĩ ũmũthĩ ndĩna gĩkeno kĩnene mũno na ngaigua ngĩtĩa na ngacokeria Ngai ngatho atĩ thĩinĩ wa mwaka ũmwe wakwa wa wĩra kuma ndaheo wĩra nĩ andũ a Mathĩra, thoko ĩno ndĩramĩtindĩkire kwa Uhuru wa Kenyatta, kwa Ruto, kwa minister ũgwĩtwo Macharia, kwa PS ũgwĩtwo Hinga, kũmĩcarĩria mbeca treasury, kamĩtĩ-inĩ ya transport. Ndĩratindĩka thoko ĩno, thiĩte thoko ĩno maita 29 niĩ mwene na magũrũ makwa. Contractor manyonaga makora nĩ ũrĩa ndĩmanegenagia. Tige ona nĩ ndagĩtuĩkire mũthuri hakuhĩ ndĩmahũre ya mwĩrĩ, tondũ rĩrĩ gũtirĩ rĩ ndingĩgĩtĩkĩra andũ akwa mathĩnĩke. Rĩu ngwenda kwĩra andũ a Mathĩra ndorete thoko ya Karatina. Ũmũthĩ? Ndauma haha nĩkuo ndorete. Ndĩrahũrirwo thimũ hwaĩ, ndĩrerwo nĩ njega, maũndũ mothe nĩ mega, no niĩ njugaga wĩra no mwene, ndĩrenda kwĩyonera na maitho makwa. Ndathiĩ kuo, thiũrũrũke kuo, njere, nyone, ndakora nĩ njega, mũthamaki wa bũrũri nĩ agũka Mathĩra thaa icio ingĩ kũrĩa thingira wa Irenge, kũrĩa mũciĩ wake. Ena wĩra aroka kũruta rũciũ. Ndathiĩ ndakora nĩ kwega, ngĩthiĩ kũmũtũnga, nĩ ngũkĩmũhe ũhoro, ndĩmwĩre mũthamaki nduma thoko na o ũrĩa waugire rĩke, andũ aya nĩ metĩkĩrire watho waku na nĩ ndĩku na nĩ njega. Mũnene, ndagũthaitha ũtũhe mũthenya ũkĩũhingũrĩre andũ a Karatina thoko, wĩra wĩke atĩa, wanjĩrĩrie. Wambĩrĩrie. No itonete na maitho ndingĩtumũka kanua, tondũ andũ aya nĩ mahenetie maita maingĩ mũno. No njuge njĩre andũ a Mathĩra, thoko ĩno tige ndĩramĩtindĩkire gũtindaga kuo ĩngĩathiĩ mĩaka ĩngĩ 3. Thoko ĩrĩa ĩngĩ tũrona harĩa kũrĩa andũ acio marathiĩ, nĩo marĩ thaa ici, nĩho marĩ thaa ici? Nĩho marĩ. Na nĩ kũndũ kũru, wa Ngeci. Ndĩrakwĩra tũtũraga harambĩ cia mĩrimũ kũu o juma, o juma, o juma, o juma for the last 7 years. Niĩ ndĩ hakuhĩ gũthĩnĩra thoko ĩyo. O juma ngatũma mbeca cia harambĩ cia mĩrimũ. Nĩ ũrĩa andũ aitũ mathĩnĩkĩire kũndũ kũrĩkũ, na nĩkĩo niĩ ndaugire atĩrĩrĩ, wa Ngeci, niĩ ndingĩaga kũrũmĩrĩra thoko ĩno rĩ ĩrĩke, ona Ngai no anyone. Arigwo kaĩ ndĩ nyamũ atĩ ndĩrona atumia marathĩnĩka ngĩonaga ndĩna hinya wa kũrũmĩrĩra. Nĩ njũĩ maobici, nĩ njũĩ kwa Uhuru wa Kenyatta, nĩ njũĩ kwa Ruto, njoke ndiganĩrie andũ aya mathĩnĩke. Niĩ ndamenya mĩaka ĩrĩa andũ aya mathĩnĩkĩte na kwarĩ na atongoria, ngaigua kĩeha kĩnene mũno. Thoko ĩyo nĩ thoko njega mũno, na Ngai wa muoyo akũrathime nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa, nĩ ũndũ wa gũthiĩ mũno nĩgetha gũtigĩrĩra aikari, tondũ ona tiwe ũkũiga thoko, nĩ aikari a gwaku megũkorwo magĩteithĩka na thoko ĩyo. No mũno mũno thĩna ũrĩa ũkoragwo ho thĩinĩ wa thoko kũrĩka, mheshimiwa, nĩ ũgayania wa thoko ĩyo. Ũgayania wa thoko ĩyo ũgũkorwo ũtariĩ atĩa? Atĩrĩrĩ Wangeci, thoko ĩno rĩ, ĩrakwo nĩ thirikari nene, na nĩho ndĩrokĩra, tondũ niĩ maũndũ marĩa mangoniĩ nĩ ma thirikari nene, ma national government. Twarĩkia rĩ, president oka rĩ, thoko ĩyo tũkamĩnengera governor na county government, yume moko-inĩ maitũ. Thirikari nene nĩ gwakĩra ĩrakagĩra andũ a Mathĩra thoko, icoke ĩnengere governor na county government, nĩo makũmĩtwarithia. Nĩ governor ũkũgaya, no tũmwĩrĩte atĩrĩrĩ na tũkaiguithania, wa mbere, kũrĩ andũ arĩa me thoko ĩyo ngũrũ ĩrĩa wona, arĩa mathĩnĩkĩire kũu mĩaka 9, andũ a mbere a kũheo thoko ĩyo nĩ arĩa me thoko ĩrĩa ngũrũ, marutwo thoko ĩrĩa ngũrũ othe, gũtarĩ mũndũ ũgũtigĩrĩrwo, marehwo thoko ĩno njerũ, mathiĩ na mbere na kũhũra biacara. Na Wangeci, ndiũkaga nũĩ thoko ĩno nĩyo thoko ĩrĩa ya kerĩ namba 2 kũneneha thĩinĩ wa Africa, the second largest open air market in Africa. Ĩrĩa nene mũno ĩtagwo Kano thĩinĩ wa Nigeria. Thĩinĩ wa Eastern Central Africa nĩyo nene mũno makĩria. Rĩu andũ acio arĩa me thoko ĩrĩa ngũrũ marutwo. Ĩna capacity ya andũ aigana? Andũ 3,000. Na kũrĩa thoko ĩrĩa Ĩna andũ ngũrũ ta rĩ, igana? 1,900. Ah, nĩ Marehwo. megũkĩiganĩra. Nacio iria igũtigara cigĩrĩrwo haha metha-inĩ. Nĩ ndĩrerire gavana nĩ ngwenda twarĩrĩrie nake mbeũ njĩthĩ mambe maigĩrwo kĩgĩna okorwo nĩ 40% ya icio igũtigara, anake na airĩtu aitũ aya nini marika rĩu maku aya, kana kamwe kana twĩrĩ, ahiki aya nini, tondũ ahiki acio nĩo madrivaga economy. They are very vibrant. 40% ĩtegerwo mbeũ njĩthĩ, anake na airĩtu, ĩigwo hau moke meke kĩndũ gĩtagwo balloting, tondũ tũtikwenda ũhoro wa ungumania kũheana thoko ĩno. Nayo ĩyo gũtigara 60%, athuri na atumia moke maikie ballot. Na nĩ ngwenda kwĩra atongoria othe, niĩ ndĩho, tweherere thoko ĩno. Mũndũ ndagathondeke atĩ andũ arĩa manjĩkĩire campaign kana arata akwa Nĩo mekũheo- atĩ nĩ ngũnyita mũndũ Nĩ hau guoko ngũkĩte. ndĩmũtware kũndũ Nĩ hau kũrĩkũ. ngũkĩte. Na niĩ nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa mathurire, niĩ onokorwo no nyende kũmateithia, matingĩiganĩra thoko ĩno. Ndathurirwo nĩ andũ kura 53,000. Rĩu rĩ, tondũ nĩ slot 1,000 rĩ, andũ arĩa ndathurire ndingĩoya ũrĩkũ, ndingĩoya ũrĩkũ. Matingĩiganĩra. Andũ arĩa manjĩkĩire campaign, ma chief campaign akwa arĩa twĩtaga itugĩ, mandekere, tondũ niĩ gũtirĩ mũndũ ndĩhota kũnyita guoko ndĩmũtware kũndũ kũrĩkũ, na ũrĩa ũkũigua ũru rĩ, niĩ gũtirĩ ũndũ ndingĩka. Ndũngĩhota. Tondũ ndirĩ na ũhoti. Nĩguo Na nĩ gũkoragwo- ngwenda kũria andũ arĩa angĩ, governor, senator, women rep, MCA, meherere thoko ĩno. Nĩ ũkũmerĩra, mũheshimiwa, atĩ o ũguo wamarũmĩrĩra thoko ĩyo, nĩ ũgũtigĩrĩra atĩ ona hinya waku mũnini nĩ ũgũtigĩrĩra atĩ thoko ĩyo yaheo, yaheanwo na ũma na waragania? Ngwenda kwĩra andũ a Mathĩra atĩrĩrĩ, nĩ manjũĩ na nĩ manjũĩ wega, na niĩ ndathurirwo wĩra wakwa nĩ maũndũ matatũ: wĩra wa gũthondeka mawatho, wĩra wa oversight, kũrora, na representation. Nĩ moĩ wĩra ũrĩa niĩ ndutaga mũno nĩ wa kũmarũgamĩrĩra na kuona gũtirĩ mũndũ ũngĩmahinyĩrĩria. Maitho makwa, ũgai wa thoko ĩno ngũrora ta iria rĩrĩ riko. Wangeci, no iria rĩrĩ riko, ngĩhutia maitho nĩ rĩgũitĩka hau. Nĩ ngũcũthĩrĩria. Niĩ ndikũgaya tondũ ũcio nĩ wĩra gavana. No nĩ ngũcũthĩrĩria na ndingĩona gũtarathiĩ wega, njuge haha tũtingĩtĩkĩra. Ngwenda kwĩra andũ aitũ magĩe na mwĩhoko. O ũguo ndindĩkĩte thoko ĩno ĩkarĩka, ndikwĩhutia maitho makwa ho, nĩ ngũcũthĩrĩria ndĩ haraya. Nao nĩ moĩ mena thimũ ciakwa, nĩ moĩ manjĩta, ndindaga karatina tondũ niĩ ndĩ mũinũki mũno. Ndoka nũgamaga harĩa Express, anake makanjĩra kũhiana, ngarũgama harĩa stage ya rũgũrũ, andũ makanjĩra, ngathiĩ stage ya Kagoci, andũ makanjĩra. Koguo rĩ, angĩkorwo gũtirathiĩ wega, nĩ makũnjĩra. Ona gũtingĩnina mũthenya ũmwe Ũterĩtwo, iterĩtwo. ũtamenyete. Koguo nĩ tũgũcũthĩrĩria na tũhakikicie atĩ thoko ĩno nĩ yaheo andũ arĩa magĩrĩire. Thĩna ũrĩa ũngĩ mũnene mũno nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mũkoretwo na thĩna wa hawkers, tondũ Nyĩrĩ nĩ gakunderire mũno, na nĩ tuonete hĩndĩ kwarĩ na nditimũrano na hawker. Hawker nacio mĩbango yao ĩrĩ oho? Rĩu ngwĩciria onao mena rũtha, mena haki ya Cia gũka ya thoko-inĩ. gũikia ballot. Ũngĩigua rĩu we wĩ hũka. Nĩ ũkinyĩte ikĩro cia kuma hawking ũgĩe na gastore rĩ, Wow. wona ballot yekwo, ndũĩ nĩ ĩgetanĩrwo andũ othe, nĩ ĩgetanwo kĩng'ang'a-inĩ mũthenya riũa rĩrathita, waigua nĩ wagĩrĩirwo rĩu ume wĩra wa hawking, wa kũrũria thwiti, wa kũrũria kuburi, ũigue nĩ wagĩrĩirwo rĩu nĩ kũgĩa handũ gũikare rĩ, kahinda kau gakinya ballot yetwo rĩ, ũgoka ũikie ballot na ũkĩhoe Ngai waku kĩroko rũcinĩ, tondũ nayo ballot nĩ ĩkĩendaga Ngai akorwo arĩ mwena waku, ũke ũikie ballot nigetha watuĩka successful ũheo handũ wĩke atĩa, ũrutĩre wĩra. Nĩguo. No ũhoro rĩu wa hawkers na kĩ, wĩra ũcio nĩ wa county government. Kĩrĩa niĩ njĩkaga andũ a mĩarĩro na arĩa angĩ no gũikara ndĩ ritho na ndĩ gũtũ. Ndingĩigua andũ akwa makĩhinyĩrĩrio ngauga aca, haha rĩ, gavana haha tũrĩ ndũgũ na nĩtũtwaranaga wega, no haha aca, haha ndũkanjikaikie, haha ndũgaikie andũ akwa mũno, ndũkamatwarithie, ũtwarithie andũ akwa wega, na nĩtwaranagĩria na gavana na tũkaiguithania. Nĩguo. Ĩĩ. Wow, twarĩrĩria ũhoro wa thoko, twarĩrĩria ũhoro wa atumia a thoko, twarĩrĩria ũhoro wa hawkers. Mbeũ njĩthĩ nĩ marauma cukuru na nĩ kũrambĩrĩirio mathukuru ma polytechnic yanyu mũkinyĩtie? Ĩĩ, rĩu rĩ, hau noho rĩu ũhoro rĩ, wa ngeci, tondũ twĩna Mathira Technical Institute ĩ harĩa Kaiyaba, yakĩtwo nĩ thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, na njuge na njokerie president ngatho, mena mũnini wake tondũ nĩ mageretie. Institute ĩyo nĩ tũraheirwo equipment ciothe twĩ nacio na thirikari o rĩngĩ nĩ ĩraugire mwana wothe nĩ akũrĩhĩrwo ciringi ngiri mĩrongo igana 30. 30. On top of that, o ũrĩa ciana cia university ithiaga kũrĩ Higher Loans Education Board magakomba mbeca rĩ, ona ciana ici irathiĩ technical institute citagwo TVET nĩ agũkomberwo kĩ mbeca. Mbeca. Koguo ngwenda kwĩra andũ aitũ nĩ gũgũkorwo na course ici cia welding, tailoring, catering, maũndũ macio. Mũndũ wothe wekire form 4 na ndahotire gũkinyia marks cia gũthiĩ university, kwĩna mwĩhoko moke morie space thĩinĩ wa Mathira Technical Institute ĩrĩ Kaiyaba. Twĩna bundi njega mũno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Nĩ engineer kwambĩrĩria Wahome. rĩ? Mweri wa kenda. Mweri wa kenda. Mweri wa kenda moke morie, na rĩu matikamake tondũ angĩkorwo thirikari nĩ gũkũrĩhĩra ngiri 30 rĩ, na ũcoke no ũkombe tũbeca ũkarĩha wona wĩra rĩ, rĩu gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kuga nĩ akũremwo nĩ gũthoma tondũ ihinda rĩ na ũhoti. Koguo ngwenda kwĩra mbeũ njĩthĩ kwĩna mwĩhoko. On top of that rĩ, mbeũ njĩthĩ no tũramĩciria tondũ ta rĩu ithuĩ twĩna ciringi mirioni 3 thĩinĩ wa CDF cia kũgũra seedlings, na ndĩraugire seedlings icio itikũgũrwo forest. Angĩkorwo gwĩ gĩkundi kĩa yuthi kĩna nursery yao rĩ, nĩtũkũmagũrĩra mbegũ icio cia mĩtĩ, tũkũmagũrĩra mĩtĩ ĩyo. Na tũrika tũkĩmagũragĩra thĩinĩ wa mĩaka 5 nĩ mirioni 15 na no imakũrie. Rĩu anake na airĩtu arĩa methondekete ikundi cia andũ 15, andũ 20, andũ 25, kwĩna mwĩhoko. Ningĩ kwĩna ũhoro wa youth fund, kwĩna Uwezo Fund, nĩ maikare magĩceraga obici citũ arĩa mebangĩte, na ndĩmere no nginya mwĩbange mwĩ ngurubu. Nĩ hinya mũno thirikari gũteithia mũndũ arĩ ũmwe, no nginya mwĩtĩkĩre mbeũ njĩthĩ mũnyitane, andũ arĩa like minded, mũiguithanĩrie, mũmenye project yanyu, okorwo nĩ kũrĩithia ngũkũ, okorwo nĩ kũrĩithia ngũrwe, okorwo nĩ kũhanda mĩtĩ, kaũndũ karĩa mũngĩigua nĩ mũkũhota gwĩka, mwĩke, na ithuĩ na ithuĩ tũgũteithĩrĩria harĩa tũkũhota nĩgetha mbeũ njĩthĩ nayo ĩgĩe na mwĩhoko, magĩe na kaũndũ mangĩanjĩrĩria. Nĩguo. Ĩĩ. Na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, mũheshimiwa, maũndũ mau mothe waria, nĩ warĩrĩria ũhoro wa polytechnic mweri wa kenda, marabangwo mĩtaratara-inĩ ya wabici yaku kana marabangwo mĩtaratara-inĩ ya wabici yao, kana andũ megũthiĩ Polytechnic kũ? rĩ, polytechnic yarĩ joint venture ya thirikari nene na CDF, koguo nĩ niĩ ndĩra oversee. Ĩna board, koguo nĩ cukuru ĩna board already, koguo nĩ cukuru under the Ministry ya Education, department ya technical and vocational training. Koguo mũndũ wothe akũnindio gũthiĩ kũu cukuru ĩrĩa harĩa Kaiyaba hau gĩa gatika, ũthiĩ kuo ũrie kosi iria irĩ kuo rĩ nĩ irĩkũ. Ona no iragĩtangathwo mitandao-inĩ na kũrĩa kũngĩ, no wega nĩ wĩtware. Nĩ wĩtware. Na njĩre andũ matige gweterera maũndũ maya thimũ-inĩ hĩndĩ ciothe. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kuoya magũrũ Gwĩtwara. Wĩtware cukuru ĩyo, ona ũkĩone nĩ cukuru ya mũthemba ũrĩkũ, ũthiũrũrũke kuo ũkĩone nĩ kũhiana atĩa, ũkĩũrie principal eha, ũmũrie, niĩ rĩ, ndarĩ nana ngĩnyita C minus, no hote gũka kũndũ gũkũ? Akwĩre ĩ, ũkawĩke gĩkĩ kana gĩkĩ, nĩ mbeca cigana ũkũrĩhĩrwo ici. Mũndũ nĩ etware kũu Technical Institute ya Mathira kũrĩa Kaiyaba, eyonere na maitho make, one wĩra ũrĩa angĩhota Na kũruta. No mende gũkorwo magĩthathaũrĩrwo, mũheshimiwa, atĩrĩrĩ, mũndũ waiguaga ngiri 30 nĩ ikũneanwo nĩ thirikari, ũgeciria nĩwe ũkũneo. Mbeca icio irĩneagwo? Gũtirĩ mũndũ ũrĩneagwo. Tondũ mahota Ciĩkagwo gũthiĩ ũguo, kuga aingĩra rĩ, thirikari ĩrĩhaga cukuru direct. Ndũngĩnengerwo, ũngĩnengerwo mbeca kwĩ mũgũnda ũkĩrĩmĩte wa mũndũ? Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũnengera mbeca ũtarokete gwake mũgũnda. Ũngĩenda ta rĩu ngũnengere mbeca wake cino ũrokire gwakwa na theci, warĩkia gwĩcimba umĩria mbere ngũnengere. Nĩguo. Nĩ waingĩra. Waingĩra cukuru ĩyo rĩ, ciana iria ciothe ciĩ cukuru ĩyo rĩ, thirikari ĩkarĩha direct kũrĩ institute 30,000 per person. Ũgacoka we mwene ũgakomba, wakomba rĩ, ningĩ ikarĩhwo direct. Direct. No gũtirĩ kĩndũ atĩ ũngĩoya atĩ atĩ Mũtigathiĩ kĩa mũhuko. Gwĩtia. Aca, aca, rĩu nĩ ndĩronire andũ na gũkũ Turukana atĩ maguta, atĩ mona rori ithatũ, rori 10 nĩ ciathiĩ, makauga atĩ matũmĩrwo mbeca na M-Pesa, atĩ manyue njohi atĩ na soda, atĩ ngari nĩ ithire na maguta. Na atĩ nĩ maroria atĩ ingĩ rĩu nĩ irathiĩ na iria ciathire mbere gũtirĩ kĩndũ matũmĩirwo. Gũtingĩhotekeka. Ũngĩenda kũnyua soda ya thuri kana kĩrĩa kĩngĩ rĩ, kau nĩ kanyamũ gaku ka mũhuko. Ĩĩ, thirikari gũtirĩ ndĩngĩhota kũgũrĩra mũndũ soda ya thuri. Aca. Reke tũkorwo tũgĩthiĩ tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa gũkorwo tũkĩrora mathomo thĩinĩ wa Mathĩra. Mathomo matariĩ atĩa na hihi maũndũ megiĩ Mathĩra Wangeci, ihinda no wage kũmenya warĩ mũnini, yetagwo Mathĩra ya gĩthomo na yarĩ ngumo mũno tondũ gĩthomo ta ithuĩ rĩrĩa twathomaga kuo, hĩndĩ ĩyo tweka kĩgerio gĩtagwo CPE, marks ciarĩ out of 36. Andũ manyitaga 36, 35, 34. Na nĩ imwana cia kũu irarĩ o nginya nĩ ndutu, imwana cia kawaida na hiki kũu. Koigua nĩ mwathiĩ Mangu High School, Alliance, Kagumo Boys, Nyeri High School, Jiris High School, airĩtu nĩ mathiĩ Gadu Girls, Mugoiri Girls, Kahuhia Girls. Oh, it was beautiful. Nĩguo gwĩtariĩ thaa ici? Gĩthomo gĩcoka gĩgĩthiĩ thĩ. Kĩrĩa niĩ ndĩrageria gwĩka twĩna arimũ na aciari tũnyitanĩire rĩ, nĩ gũteithania. Niĩ ndĩrageria gũteithia mwena wa infrastructure, tondũ cukuru ici ciakĩtwo hĩndĩ ya wĩyathi na nyingĩ nĩ ciathirire. Rĩu niĩ kĩrĩa ndĩreka nĩ kũgeria gũthondeka cukuru na mwarimũ mageria harĩa magwĩka atĩa makũhota. For a start, rĩrĩa ndĩraheirwo mbeca cia CDF kĩndũ 100 million, ndĩrambire ndĩroya million 21, ndĩrateithĩrĩria ciana iria itangĩhota kwĩrĩhĩra cukuru. Ciana 3,000 na million 21, na mbeca icio iraheanwo na waragania tondũ andũ o ene nĩo maregayagĩra. Ikaigĩrĩrwo harĩa andũ makagaya, ũkerwo we ũka, ũkerwo we ikara, we thiĩ harĩa, we nĩ ũrĩ ng'ombe, thiĩ wendie ng'ombe. He mũhiki wokire akiuga ĩhĩ nĩ anga ndĩ single mother, akĩrwo ĩhĩ we nĩ ũrĩ sponsor, we acha. Ĩ nĩ andũ, tondũ rĩu andũ nĩ moyaine mũno. Wangeci, mbeca twaigĩrĩire haha na ciaheanagwo Atĩ nĩ we andũ nĩ ũrĩ ene. Sponsor. Ĩni okĩte kuga ĩhĩ niĩ ndirĩ mũthuri, akĩrwo ndũrĩ mũthuri, ma nĩ ũhoro wa ma nĩ tũĩ, no nĩ ũrĩ sponsor, okaga na premium o Friday nĩ akũrĩhĩre. Oh my Kĩ God. nĩ akũrĩhĩre cukuru tondũ andũ nĩ moyaine. Mũthuri ũngĩ ndakora okĩte kuga atĩ arĩ ng'ombe ithatũ, akĩrwo endie ĩmwe. Akĩrwo ũyũ ũndũ mwega ũrauga wĩna ithatũ ĩ, ndwendie mũthomithie mwana. Mbeca icio Wangeci ciaheirwo mũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Koguo nĩo megayagĩra. O ene. Ngĩcoka ngĩũka niĩ mwene na moko makwa ngĩheana cheki icio ĩmwe ĩmwe ĩmwe, gũtikage mũndũ gatagatĩ ga gwake na obici ũngĩtio kanyamũ nĩ ũhoro wa ungumania, tondũ hau mbere andũ maheagwo cheki, ũgĩthiĩ kũgĩra ũkerwo rehe matano. Na ũngĩthiĩ Mathĩra ũmũthĩ ũyũ ũrie kana kwĩ mũndũ wetirio na ciringi 10, gũtirĩ. Rĩu rĩ, mbeca iria atigarire rĩ, nĩ cia gũthondeka macukuru. Ndĩranjirie na macukuru 13. Kũrĩa rũgũrũ ndĩranjia na cukuru wa Kahera-inĩ na cukuru wa Cieni, cukuru wa Ngorano na cukuru wa Njatheinĩ. Kũrĩa Kĩrĩmũkũyũ ndĩranjia na cukuru wa Ngũngũrũ, cukuru wa Rĩtiti na cukuru wa Gacũĩro. Kũrĩa Magutu ndĩranjia na cukuru wa Gĩakaibei. Kũrĩa Konyo ndĩranjia na cukuru wa Gatina, cukuru wa Kĩamabara na cukuru wa Kahara. Kũrĩa Iria-inĩ ndĩranjia na cukuru wa Gĩkororo na cukuru wa Gatondo. Nayo Karatina ndĩrenda kwanjia na cukuru wa Gathũinĩ na cukuru wa Kĩenjeneni na cukuru wĩ haha ũgwĩtwo wĩ haha Kĩawarigi, ndirarikana exactly ũrĩa wĩtagwo. Macukuru macio nĩmo tũkwanjia namo na ithuĩ tũraruta wĩra ũroneka ta rĩu Ngorano na kũndũ gũgwĩtwo Itũndũ kũrĩa Iria-inĩ, acio tũkũmakĩra abolition block njerũ ũndũ ũroneka. Cukuru ici ingĩ ciothe tũgũcenjia mabati, tondũ mabati macio ũngĩingĩra kuo thĩinĩ no njata ũrona gũkũ thĩ, tondũ mothe mena marima. Hĩndĩ ya mbura twana tũtihotaga gũikara tondũ wa mbuku nĩ gwĩka atĩa, nĩ kurĩrwo. Tũthiĩ tũthondekete next year like that, like that, tũgĩthiĩ mĩaka yakwa 5 rĩ, tũhote gũthondeka macukuru maya makorwo marĩ kĩ, marĩ kĩndũ kĩega. Tũracokia ngatho. Tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na mũmbunge wa Mathĩra ma gĩthomo, na aratwĩrithĩria atĩ Mathĩra no megũthiĩ nĩ magetwo ma gĩthomo rĩngĩ angĩkorwo nĩ egũkorwo agĩthiĩ na mbere o ũguo athiĩte. Na nĩ tũĩ wĩna maũndũ maingĩ mũno, mũikari wa Nyĩrĩ Mathĩra mũno, kwanza ma maũndũ marĩa ũrenda gũkorwo ũkĩaranĩria na mũtongoria waku, na nĩ njũĩ no ũhũre thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku. No mbere ndaya twambe tũkorwo tũkĩrora SMS cia andũ arĩa marathiĩ na mbere. mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Na ngakĩona mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Bemba kuma Mũiga, ngeithĩrie mũhecimiwa Rigathĩ na ũmũrie tondũ youth nĩ yariganĩire nĩ thirikari bũrũri-inĩ rĩ, Mathĩra areciria mbeũ njĩthĩ na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ egũkorwo agĩtwĩra, no nĩ akorwo agĩtwĩra ũhoro wa Youth and Polytechnic na thoko. Wangeci torie mũheci barabara ya kuma warĩruta gũthiĩ Kangeni Kĩrĩmũnyũ kana ena plan ya kũmĩthondeka engine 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 Kengen Karimunyu kari Mukuyu kana Kĩrĩmũkũyũ. ena Kĩrĩmũkũyũ. Kana ena plan ya kũmĩthondeka nĩ ciũria ũcio. Nake akiuga, "That's my neighbor MP. Yes, we need water for irrigation." Ona hau no nĩ tũthiĩte tondũ nĩ ndona kwĩna project ya maĩ mwena ũcio, especially in Ruguru ward, but we want the government to stop importation of tomatoes, capsicum, potatoes, onions from Tanzania, tondũ kũrĩa kwa mheshimiwa mũno mũno nĩ makoragwo mũkĩrĩma itũngũrũ mũno mũno mũno. Nĩ andũ arĩa marathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ tũgũthaitha Mr. Rigathi atũteithie arĩmi a kahũa, ĩyo nĩ ndawa ĩmwe ya food security. Nĩ andũ arĩa marathiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ. Mũndũ ũngĩ nake agakiuga, "Morning Wangeci, ũria mũhesh kana nĩoĩ ũhoro wa itangi rĩa maĩ itũũra-inĩ rĩa Karĩma kĩa Karĩma kĩrĩma kĩa Nyana, kĩrĩma kĩa Nyana rũgũrũ, rĩrĩa rĩathũkĩirie mũgũnda wa macani kwa Michael Kagwamba wa Gacari, big loss." Atĩ morning Wangeci, ũria mũheci kana nĩoĩ ũhoro wa itangi rĩa maĩ itũũra-inĩ rĩa kĩrĩma kĩa Nyana rũgũrũ, rĩrĩa rĩathũkirie mũgũnda wa macani kwa Michael Kagwamba wa Gacari. It was a big loss. Ndirakĩmenya kana nĩ wa mheshimiwa nĩ agĩkorwo akĩmenya ũhoro ũcio, na hihi no tũkorwo tũgĩcokia imwe cia SMS iria ciakorwo igĩtũmwo. Ndiũĩ, ndigwĩte ũhoro wa itangi rĩu. Nĩ njũĩ project ĩgwĩtwo Irũri Water Project, na nĩ njũĩ nĩ twakire itangi thĩinĩ wa Nyana, no gũtirĩ mũndũ ũhete riboti atĩ itangi rĩu nĩ rĩraita maĩ. Ndimenyete na nĩ ngũtuĩria ndauma haha. Chairman wa project ĩtagwo ete mũthuri wĩtagwo Wanyĩrĩ na secretary ĩtagwo Mwangi wa Kamani, na ndauma haha nĩ ngũhũra thimũ nĩgetha menye, nĩgetha tũmenye nĩkĩ kĩũru. Nĩ ngwenda kwĩra andũ a Mathĩra atĩ barabara cia maramu nĩ cia governor na county government, barabara cia mũjumbe nĩ barabara cia rami, na nĩ moĩ he bara ngoretwo ngĩtindĩka na nĩ ndĩratindĩkĩte mũno nginya rĩrĩa president arokire ararũgamia project iria ciothe njerũ, na barabara ĩmwe ya gũthiĩ Ragati nginya Ragati Gaikũyũ Gĩtũndũtĩ nĩ tũrakoretwo twarĩkia 49 kilometers, no rĩu ĩ treasury tũgĩcaria authority, tondũ president araugire project yothe njerũ ĩtananjĩrĩria no nginya ĩthiĩ treasury ĩheo authority, na no ndĩrarũmĩrĩra. Ira ndĩrarĩ kwa minister ũgwĩtwo Macharia na barabara ĩrĩ thĩinĩ wa treasury na nĩ tũrarũmĩrĩra. Mbeũ njĩthĩ nĩ ndamera ũrĩa tũkũgeria gwĩka, maheo advantage kũrĩa thoko, maheo 40%. Nĩ ndamera ũhoro wa TVET kũrĩa Mathira Technical Institute. Nĩ ndamera ũhoro wa kũmagũrĩra mĩtĩ, na no ngwenda kwĩra mbeũ njĩthĩ, tondũ nĩ arata akwa, tũthiĩ na mbere na kwaranĩria. Nĩ moĩ niĩ ndiambatagia gĩcicio na tũtindaga nao, na rĩu na ndathiĩ no tũkwaranĩria nao. Anake kana airĩtu marĩnyitaga gakundi methondeke me kaũndũ mangĩka mende ndĩmateithie, nĩ moĩ mĩrango yakwa nĩ mĩhingũre. Niĩ Wangeci njikaraga gĩcagi, niĩ ndikaraga taũni, niĩ ngomaga gĩcagi. Na andũ acio marauga atĩ itũngũrũ itige kuma Tanzania nĩ ũhoro wa ma. Niĩ nderetwo na itũngũrũ. My mother atanarwara arĩ mũrĩmi mũnene mũno wa irio cia horticulture, itũngũrũ, waru, nyanya, na ona kũndũ kũu itũngũrũ icio ciumaga niĩ nĩkuo nyumĩte, itũra rĩtagwo Sagana, tondũ nĩ tũrĩ maĩ ma kũrĩma, na no nyende matũra marĩa mangĩ mahiane ma Sagana. Koguo ngwenda kwĩra andũ a Irũri Water Project, nĩ mũĩ project ĩyo tũtindĩkĩte na inyuĩ. Andũ a Karĩithi Water Project kũrĩa mwena wa Icuga, mwena wa Ũnjirũ, nĩ moĩ ũrĩa tũmĩtindĩkĩte ĩhakuhĩ kũrĩka. Andũ a kũrĩa Kagũyũ Kĩenja-inĩ, kũrĩa iria-inĩ, nĩ njũĩ harĩ ona gathĩna. Andũ a Gatoto Water Project ĩrĩa ndageririe kũmũtindĩkĩra na ĩgĩthiĩ wega mũno, nĩ njũĩ maĩ matirĩ marakinya kũrĩa Ndumanu, na no tũgũtindĩka. Andũ a Kĩrĩmũkũyũ ira nĩ ngwenda kũmera ndĩratindire kwa minister wa maĩ ũgwĩtwo Chelugui tũkĩarĩria ũhoro wa maĩ ma Kĩrĩmũkũyũ marĩa magĩrĩirwo nĩ kuma kũrĩa Tetu gũgĩcoka gũkĩrema, na no tũraranĩria na thirikari na deputy president nĩ arokĩte na arauga tũteithio. Ngwenda kwĩra andũ a Kĩrĩmũkũyũ magĩe na mwĩhoko, tondũ ũhoro ũcio wa maĩ ma kũrĩma thĩinĩ wa rũgũrũ, thĩinĩ wa Konyũ, thĩinĩ wa kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩmũkũyũ na rũgũrũ, ũhoro ũcio wĩ ngoro-inĩ yakwa, tondũ kũndũ kũu gwĩ tĩri mwega mũno, na andũ acio mangĩona maĩ ma kũrĩma ũrĩa ngugĩte tũkĩambĩrĩria, na noguo ngũhongera president tuona no mũthĩ kana rũciũ atĩ mũnene, please, twagũthaitha mũthamaki wa bũrũri, ĩtĩkĩra tu legacy ĩrĩa tũrendwo tũtigĩre ithuĩ. Ũrĩa ithuĩ tũroria Uhuru wa Kenyatta, andũ arĩa a Central Kenya, legacy turenda Uhuru atũtigĩre agĩthiĩ retire nĩ atũhe maĩ ma kũrĩma. Reke tuoye thimũ ĩmwe ya Nyĩrĩ kana igĩrĩ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na aikari a Nyĩrĩ. Tũrathiĩ na mbere, andũ a Nyĩrĩ tu tafadhali mũhũre thimũ. Andũ aya angĩ no mũkorwo mũkĩrekereria aikari a Nyĩrĩ na Mathĩra mũno makorwo makĩaranĩria na mheshimiwa wao. Reke tuoye thimũ. Hello, hello. Wangeci. Yo. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno, kũhana atĩa rũcinĩ? Ndũkĩgeithie mheshimiwa. Nĩ ndageithĩka. Nĩ ageithĩka. Ĩĩ, kũhana atĩa, mheshimiwa? Nĩ kwega mũno, mũndũ witũ. Rĩu ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ, tondũ ũkĩrĩ wa Mathĩra rĩ, na niĩ ndĩ haha mũkũrwe-inĩ rĩ, kaĩ mataikaraga mbunge ĩmwe na mbunge arĩa angĩ a gwitũ? Nĩkĩ? Tondũ tũtimuonaga na tũtiguaga ũndũ arauga mbunge. Tũtimũiguaga. Ũguo no amuonie gĩtĩ kĩrĩa aikaragĩra, acenjie Rĩgathĩ, acenjie nĩgetha wa mũkũrwe-inĩ aikare ho. Nĩ egũtwĩra to ko aikaraga handũ hatarĩ kamera. Nĩgetha njoke ndĩmũrie atĩrĩrĩ, tondũ nĩ matuĩka nĩ marĩa mbeca cia kamĩtĩ ya cukari rĩ, mauga mũkenya athire biũ na akue. Nĩ tũkwĩrwo. Reke tuoye thimũ ĩngĩ. Gĩthĩnji nĩ aigua mheshimiwa na nĩ egũcokia kĩũria kĩu. Thank you. Reke tũkorwo tũkĩoya thimũ ĩngĩ. Hello. Halo, nĩ atĩa? Nĩ kwega mũno, kũhana atĩa? Tũtira ũru, nĩ wa karati na njĩtagwo Jedidia ĩ. Tũkigeithie kanda ya wĩra. Kanda ya wĩra ĩ haha. Ithuĩ titũĩ kanda ya wĩra ti mũndũ wa gwakwo 10,000, ona 100,000 ndangĩoya. Ũhoro ũcio wa cukari rĩ, ũcio ti mũndũ wa gwakwo macũrũ, nĩ tũĩ nĩ mũndũ wa wĩra. Nĩguo ũkũria kĩũria kĩrĩkũ? Na konyo mwĩre konyo tũmwetereire nĩ ũndũ wa maendeleo, tondũ konyo rĩngĩ nĩ tũkoragwo twĩthura. Okorwo nĩ ta barabara kuma Karatina gũka Konyo, gũthiĩ Gatiti, gũthiĩ Gatina, gũkũ igũrũ tũkoragwo na thĩna mũno, na gũtuĩka nĩ tũrakĩgĩa rĩu ngwahũro ya maĩ rĩ, nĩ tũreterera maũndũ magĩre makĩria. Ningĩ mũmbunge ũcio ũrauga atĩ nĩ mbia iheanagĩrwo kĩoro rĩ, arathiaga kũrora andũ magĩbandĩa kĩoro, kĩoro ũthiaga ũrĩ andũ erĩ kana mũndũ ũmwe? We nĩ twaigua ũhoro ũcio. Reke tũkorwo tũkĩoya ĩngĩ. Mathenge, Mathenge ĩ, kaĩ Mathenge athiĩ nakũ? Mathenge ĩ, reke tuoye ĩngĩ, reke tuoye ĩngĩ. Hello, hello. Inyuĩ kaĩ Nyĩrĩ nĩkĩ mũreka? Hello. Ĩĩ, ndĩrakũigua. Nĩ wanjigua? Ĩĩ. Kwana atĩa, mwana witũ? Nĩthiĩ na kaũru. Ĩ, ũyũ mheshimiwa ndũkĩarie nake, tũraria nao kwanza ndũnanjĩra rĩtwa rĩaku. Rwendo Mathenge. Kuma? Ĩĩ. Mathenge, horia TV yaku volume, ndũngĩhota kwĩigua na ũkorwo tũkĩaranĩria. Ah, ndamĩhoria. Sawa sawa. Ĩni. Ndũkĩaranĩrie na mheshimiwa, ndũkĩmũgeithie. Bwana Legathi. Ĩĩ. Kwega atĩa? Nĩ kwega mũno, mũndũ witũ. Okay, ndahoria ciothe, niĩ horetie nginya DVD. Ĩĩ. Kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩndũ wa mbere nĩ kwamba kũmũgeithia. Arĩ mwarimũ wakwa, nĩ tũrutĩte wĩra wa aluminium mũno nake. Haya, ĩ. Twakĩte mũno obici na mũndũ wĩtagwo Njogu nake. Ĩĩ, koguo nĩ ndĩmwendete. Onokorwo ndirĩ wa Mathĩra, niĩ ndĩ wa mũkũrũ-inĩ. Na niĩ nyumĩte hakuhĩ na seneta. Ũkwenda Ũrĩa kũmwĩra atĩa? Wĩra kĩrĩa kũrĩa atĩrĩrĩ, thoko ya Karatina rĩ, ĩkinyĩte nginya ha? Tondũ kũndũ kũu nĩkuo ndĩrathiaga thoko, nĩkuo maitũ athiĩte thoko, nĩkuo cũcũ athiĩte thoko, na nĩtũĩ nĩ thoko ĩrĩa nene mũno. Nĩ akorwo atũtarĩrie, ndikĩũĩ anga nduma na ithuĩ. Ah, thoko ndima na Nĩ ithuĩ. kũhingũrwo anytime from now. Okay, na Nĩ nayo ndĩku. reri gwathirie atĩa? Tũrĩgĩkinyaga kũu na twathiaga na reri tene. Nĩ tũkwĩrwo. Okay. Thank you, tũcokererie. Ĩĩ, thengiũ mũno. He mũndũ wa mũkũrũ-inĩ ũkũragia Kaĩ wĩikaraga ha? ũhoro wa mheshimiwa wao. Ĩĩ. Rĩu niĩ Wangeci, mũndũ nĩ amenye ndeto cia gwake. Niĩ ndathurirwo nĩ andũ a Mathĩra na no mangĩnjũria Werwo kĩũria. Muonie gĩtĩ kĩrĩa ũikaragĩra, matirĩ na ũru. Ndingĩmuonia tondũ rĩrĩ, niĩ ndingĩkiuma harĩa njikaragĩra rĩ, na nĩho ngĩciragĩra na mwandũ wakwa, tũngĩtwarana namo atĩa? Niĩ njuge atĩrĩrĩ, mũndũ athurirwo gwake, atwarane na andũ a gwake. Andũ a Mathĩra ti wa mũkũrwe-inĩ, andũ a Mathĩra ũrĩa twacirire nao nĩ ũrĩa twacirire. Na nĩ moĩ thiĩte ngĩhingagia irĩko. Ta rĩu ũhoro wa thoko rĩ, ũnjũkĩte wega mũno tondũ nĩ twaririe na tukĩrĩkanĩra na nĩ hingĩtio na twekire atĩa, twarĩkanĩire nao. Nao mathiĩte na mbere na gũtũhoera Ngai na gũtũtirĩra na mahoya, na nĩ tũmacokagĩria ngatho. Mũndũ wa Konyũ ngwenda kũmwĩra, Konyũ nĩ ndĩrarĩkĩtie gũcarĩria barabara mbeca. O rĩngĩ nĩ tũkwarania na president tondũ nĩwe ũraugire maũndũ macio mambe marũgame, na tũkũmũthaitha na tũmwĩre maũndũ ma gwitũ matikarũgame tondũ tũtirĩ na maũndũ mangĩ marathiĩ na mbere. Na maũndũ macio nĩ ma tene. Konyũ gũtirĩ gwakorwo EGR kuma hĩndĩ ya independence. Na mama kũngĩtuĩka bara ĩyo nĩ yarũgama rĩ, ona andũ acio no makue ngoro. Na nĩkuo kũrĩ kahũa karĩa kaingĩ mũno thĩinĩ wa Nyĩrĩ, na kahũa karĩa kega mũno thĩinĩ wa the world market, Konyũ. Na nĩ ũndũ wa big four food security, nĩ tũkwenda Konyũ ĩgĩe na barabara ya rami ya kuma kũndũ gũgwĩtwo Ndima-inĩ gũthiĩ nginya Gatina, gũthiĩ nginya Kĩrigũ Junction, gũthiĩ Mũng'etho, gũthiũrũrũka ũguo nginya Gatiki. Na bara ĩyo nĩ tũramĩbangĩte kilomita 24. No nĩ tũkwaria na president o nĩ agũka, na nĩ tũkũmũtarĩria na tũmwĩre tu etĩkĩre aheane authority bara ĩyo ĩthiĩ thakĩ ĩthiĩ na mbere. Nĩ ngwenda kwĩra ũcio waria ũhoro wa thoko, nĩ ngwarĩtie ũhoro wayo na nĩkuo ndathiĩ na ngĩona kahinda angĩkorwo ndarĩ kũraihu tũcemanie kũu na Onia tũkĩgeithanie. reri. Auga twatũraga nake, koguo no wega agĩũke tũkĩrĩane kĩhanya kana tũkĩnyuanĩre gatubia. Reri nĩ yaragĩrio nĩ gavana wĩrĩgĩte kũhurũka witũ gwĩtwo Wahome wa Gakuru. Na nĩ macemanĩtie magavana ma region ĩyo, na tũkwenda kũmoria atĩrĩrĩ, kĩoneki kĩu kĩarĩ na gavana mũtigairĩ Wahome wa Gakuru rĩ, matikareke kĩũrĩre thĩ. Tũrie gavana witũ ũrĩa twĩnake Mutahi Kahiga na magavana marĩa mangĩ, gavana gwĩtwo Waititũ Mwangi wa Iria, Anne Waigũrũ, mũndũ ũgwĩtwo Kimemia, gavana wa kũrĩa Laikipia ũgwĩtwo Mũrĩithi, macemanie ona Kĩraitũ nĩ akorwo arĩ ho nĩ ũndũ wa Mĩrũ, macemanie magavana marore. Na still ũhoro wa kahũa, kahũa nĩ devolved agriculture, ĩkoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa county government. No ngwenda kũria magavana maya maitũ, all of them, andĩ mere matigetĩkĩre arĩmi atuĩke nĩ makũmunya kahũa me gĩtĩ-inĩ, tondũ makera andũ atĩa? Twĩre magavana macio arĩa othe me kũndũ gwĩ kahũa acio ndagweta, maikare thĩ, maikare thĩ na arĩmi, macarie kĩhonia gĩa kahũa, mathiĩ macarie Uhuru wa Kenyatta na mũnini wake, mamũikarie thĩ, mamenye ũrĩa magũteithia arĩmi. No matigetĩkĩre me magavana mahetwo itĩ nĩ raia atĩ mama wa ngeci gũtuĩke mũrĩmi aramunya kahũa nĩ ũrĩa ahũrĩkĩte Kĩu nĩ kĩrumi. me gĩtĩ-inĩ, na no gũikara maikarĩte mathiũrũrũkage na itĩ obici. Macemanie na ruo ũrĩa kwahotekeka magavana, tondũ ũhoro wa kahũa, ũhoro wa macani, ũhoro wa iria ũrĩ rungu rwao. Maikare thĩ mathondeke mũcemanio, mini conference, as quickly as possible, maigĩrĩre ũhoro wa kahũa metha-inĩ. No matindage magĩthiũrũrũka gũkũ na ngari maumĩte thutha ikĩhũraga ing'ora rĩrĩa andũ maramunya kahũa. Ũcio ti wĩra. Na magavana maya kahũa gaitũ kangĩkamunywo tũtikamohera. Nĩ maikare thĩ maranĩrie, matwĩre mũrĩmi wa kahũa agũteithĩka atĩa. Angĩkorwo kwĩ watho makwenda ũthondekwo nĩ mbunge itũ kũrĩa tũkoragwo marehe watho wothe ũngĩteithĩrĩria mũrĩmi wa kahũa, tũgakorwo kuo thinacara kũũhĩtũkia. He mũndũ waria ũhoro wa andũ arĩa maroire mbeca nĩgetha andũ makue, nĩngwarĩtie ũhoro ũcio na ngauga mama angĩkorwo wĩ mheshimiwa no woe ciringi 10,000 rĩ, conoke mũno. Ĩ tondũ rĩu rĩ, ĩyo nĩ mĩtugo ĩrĩkũ rĩu? Niĩ ona ndĩraugire angĩkorwo maroya 10 niĩ ona to ngĩgĩtage ũmwe ngakĩrĩha agĩthiĩ 10,000 surely, kĩoro. No waigua kanda yaku ĩrahũna 100,000 ndingĩoya ona mirioni. Andũ a Mathĩra nĩ moĩ, andũ a Mathĩra nĩ moĩ kanda ya wĩra, gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩhe mbeca ona cigana atĩa acenjie meciria make. Niĩ nũgamaga na kĩhoto, na gũtirĩ niĩ mũndũ ũngĩhe mbeca anjenjie meciria makwa. Niĩ nũgamaga na kĩhoto, nũgamaga na mũndũ ũrĩa ũtarĩ hinya, na ngũthiĩ na mbere, na nĩngwenda kũria andũ a Mathĩra mathiĩ na mbere na kũhoera atĩ ndikanacenjie, atĩ nduĩke nĩ ngakinya handũ nduĩke ndĩ wa gũtiganĩria andũ thiĩ kũbuata maũndũ makwa niĩ mwene. Ũkaheo 10 kĩoro ta kĩrĩa. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, thaa ici ũngĩkorwo wĩ president Uhuru Muigai wa Kenyatta, tũkĩarĩrĩria tondũ ũcio nĩ corruption, ũngĩka atĩa nĩgetha kũnina corruption? Uhuru wa Kenyatta rĩ, nĩageretie mũno, na niĩ ma nĩ ndĩraiguĩra mwanake ũcio witũ tha, tondũ ma nĩageretie, na niĩ arahũrana na andũ aritũ mũno. Agĩthiĩ na gũkũ nĩ maroera na gũkũ thutha. Magathiĩ kĩoro. Rĩu nĩ ta ndereba rĩu e rori igũrũ, rĩu nĩ ndereba, Uhuru nĩ ndereba rori igũrũ. Arathiĩ akĩroraga makanga matigagũithie ngũnia. No akinya kona-inĩ tondũ nĩ moĩ e kona-inĩ ndangĩhũra rĩ, makagũithia ngũni? Ngũnia. Nĩ mĩkora mĩtheri ĩihũrĩte rori yatwarithio Uhuru wa Kenyatta. Eke atĩa? Tũmũhoere Ngai tu agĩe na hinya, na tũmwĩre ndagetigĩre. Tũmwĩre ndagetigĩre twĩ thutha wake, agerie harĩa akũhota, na history nĩ ĩkamũjudge correctly, na nĩ egũtiga legacy ya kũhũrana na ungumania. No ũrĩa njugire tu na gũtwĩre andũ athĩnjĩri Ngai mombe ona mahoya kũhoera andũ aitũ macenjie. Tondũ andũ aya makwenda mahoya ngeci. Tondũ andũ aya ona Uhuru angĩgeria atĩ ndangĩkorwo e kũndũ guothe at the same time. Tondũ arathiĩ arorete na gũkũ magakua indo na gũkũ. Athiĩte na gũkũ magakua indo na gũkũ. Ona twakĩgũrũkĩre barabara gatagatĩ arageria kũrira na gũkũ nĩ tũthiĩte mũgũnda ũtarĩ mũirige. Ũgĩthiĩ kumĩria ng'ombe ici igĩrĩ gũkũ ũgakora arĩa angĩ nĩmekire atĩa nĩ maingĩririe. Tũhoere Uhuru wa Kenyatta Ngai amũhe hinya amũhe ũgĩ wa gũtwarithia mbara ĩno na mbere na ithuĩ arĩa tũkũhota tũmũ support. Ona mbunge ĩno itũ no korwo kũrĩ andũ aigana ũna mangĩkorwo matarĩ andũ ega. Andũ arĩa aingĩ arĩa twarĩtie nao othe nĩ committed gũteithia president kũhũrana na ungumania. Kĩoneki kĩa kaunti ya Nyĩrĩ kĩrĩa mũtigaire wa Home wa Gakuru arĩ nakĩo gĩa kũhingia maũndũ marĩa ma aikari kũu mũrĩ ona kĩo na nĩ kĩrĩkũ? Kĩoneki kĩu kĩrĩ ho o kĩa mũndũ kũgeria gũteithia andũ ake. Na ithuĩ tugaga Wangeci twendaga andũ aitũ mateithĩke. Mũndũ auma gwake rũcinĩ rĩ agĩcoka hwainĩ agoka na kanyama onokorwo nĩ kuota. Wangeci aciari nĩ matigire gũtũngwo nĩ ciana. Tene rĩrĩa twarĩ ciana rĩ mami witũ athiĩ Karatina twanjagia kũmũtũnga thaa 5 na arĩũka hwainĩ tondũ hĩndĩ ciothe nĩ okaga na mũgate kana na irigũ. Rĩu andũ mokaga makuĩte mokaga marũngiĩ ta mũtĩ. Gũtirĩ mwana ũngĩgũtũnga ũrũngiĩ ta mũtĩ. Na ti kũrega nĩ kwaga. Nĩ kwaga. Tũrenda Ngai atũteithie tũrute wĩra na hinya twanjie gũtũngwo nĩ ciana ũrĩa ciatũtũngaga tene. Atĩ hĩndĩ ciothe waumagara ũkĩinũka nĩ ũgũka na kaĩndũ. Mũndũ ndakanaumagare acoke hwainĩ gũtarĩ kĩndũ agũka nakĩo. O mũndũ aumagara gũgakorwo gwĩ kaũndũ kahinga mũthenya ũcio. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ na niĩ ngwenda kũria atongoria arĩa tũthurĩtwo nao o mũndũ agerie gwake. Niĩ ngerie Mathĩra, Kĩai agerie Mũkũrwe-inĩ, Kanini agerie Kĩeni, mũndũ ũgwĩtwo Gĩcũkĩ Mũgambi agerie Ũthaya, wakiri ũgwĩtwo Gĩcũhĩ agerie kũndũ gũgwĩtwo Tetu, mheshimiwa ũgwĩtwo Ngũnjiri wa Mbũgũ Ngai amũhutie aume Facebook-inĩ acoke wĩra-inĩ gũteithia andũ ake na kũmagĩra. Facebook. Na tiguo agĩtũraga akiuga gĩtaeleweka. Ngai amũhutie tondũ rĩrĩ andũ a Nyĩrĩ taũni marahũrire thimũ anake a boda boda atĩ njũke ndĩmateithie ndĩramera kũu ti gwakwa. No mũjumbe atũraga nyamũ ciĩtagwo Facebook toro. Facebook-inĩ ũtukũ na mũthenya. Ngai amũhutie. Nĩguo makĩmũcagũrĩire. Ndiũĩ rĩu nĩ marandĩragĩra ndĩramera kũu niĩ ndingĩkinya. Niĩ Nyĩrĩ njũkaga rĩrĩa ndĩroka kuona gavana tondũ na bengi yakwa ĩ Karatina. Kĩnyũthi wakwa ĩ Karatina. Rĩu niĩ Nyĩrĩ no njũkire gavana njĩtĩte. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndingĩgĩra kuo. Mũndũ aikare gwake, mũndũ ahĩnjio nĩ make. Kitaeleweka. Tiguo. Reke njũrie atĩrĩrĩ mheshimiwa, Nyĩrĩ nĩ kũĩkaine na thayũ mũno. Kahinda karĩ ho mũnini wa cibũ nĩ aroragirwo na kũu kwanyu na nĩ kĩeha kĩnene mũno tondũ andũ a Nyĩrĩ nĩ marĩ thayũ. Nĩkĩ kĩũru, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Nyĩrĩ thĩinĩ wa ũgitĩri? Nĩ kũrarĩ kũũru mũno Wangeci, ta gwakwa Karatina rĩ, gũtiakĩrĩ kũũru mũno. Itanoka andũ marahũragwo mũndũ akaingĩrania nawe thinacara makaingĩra nyũmba akora akaiga mũcinga hau makaikarĩra itĩ makoya remote makanjia kuona TV makauga kĩrĩa makũrugĩrwo amwe makauga makwenda ngũkũ angĩ makwenda nyama fry angĩ makwenda mĩkora gwaku mũciĩ mũtumia hĩndĩ ĩrĩa ta thara akĩruga ĩkoya ATM card magathiĩ makaruta mbeca mageterera thaa thita kinya no ibindi marona nigetha marute rita rĩa kĩ rĩa kerĩ rĩrĩa ndathurirwo tondũ niĩ ndarĩ mũndũ wa uniform ndiũĩ kana nĩ Wangeci niĩ ndarĩ DO a tene a hĩndĩ ya Moi rĩrĩa wĩra warutagwo wa kũhinyia niĩ tondũ nĩ njũĩ ũhoro wa security ngĩta mũcemanio wa andũ a biacara ngĩmoria nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩngĩ tũgĩikara thĩ nao makĩndarĩria makĩnjĩra problem ya security thĩinĩ wa Mathĩra nĩ thigari iria cikarĩte mũno makĩria ya mĩaka 10 mĩaka 12 kũrĩ thigari iria ikarĩte kũu nginya ikahikia mũtumia wa kerĩ ikarũmĩrĩra ũrĩa Gathoni wa Mũchomba arauga atĩ mũndũ ahikia atumia erĩ andũ mathiathianĩre na na angĩ marera single mother atĩ mũndũ ebange na mũthuri wene tũtirĩ na maũndũ maingĩ rĩu mekuo mũno marathiĩ na mbere ya heshimiwa aya twĩ nao ũkaigua mũndũ akĩra andũ atĩ atĩ wĩbange na mũthuri wene atĩ mũthuri no waya mũndũ rĩrĩa gwake nyũmba tiguo rĩu rĩ ngĩruta ũkari biũ thigari icio ikĩanjia gũthengio imwe ikĩrema ngĩgĩra Boynet Inspector General wa Karatina imwe igĩthenga imwe ciarĩ kũu ciarĩ na mĩri ikĩregera kũu ngĩgĩra Matiang'i Matiang'i Hau niho twahoteire. Ngiuka ngĩmwĩra mũthigari ũyũ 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 ndarĩ na list ndanengeretwo nĩ kanda cia boda na iria ingĩ tondũ andũ nĩ manjũĩ ndĩ mũndũ mwega na nĩ moĩ manengerwo ũndũ ndingĩmanĩrĩra tondũ wamanĩrĩra nĩ makũgĩrwo nĩ mĩkora. Ngĩreherwo list ya thigari iria ciothe cia kanda cinyitanagĩra na mĩkora, cinyitanagĩra na mĩkora ciothe igĩthengio. Thayũ ũrĩa ũrĩ Karatina wa Keci nĩ thayũ ũtahiana thayũ. Andũ rĩu mararuta biacara kahora, mũndũ akainũka gwake akarĩa kanyama gake hwainĩ, makerorera kameme harĩa tariba ya thaa igĩrĩ ĩgũtarĩ mũndũ wĩna wasiwasi. Na nĩ ngwenda gũcokeria Matiang'i ngatho na thirikari tondũ kuma oka twĩna ũgitĩri na andũ nĩ ega. Na njĩre andũ a Karatina matigakome, mĩkora no ĩgũkĩra rĩngĩ. Mũndũ aigua curu kana cere ndũkanahithe mũkora, na wamũhitha nĩwe agakora. Ona mwana waku ũmenye mwana waku wamũhitha ũgakorwo nĩ mwana wongĩ. Maikare marĩ macho na ũrĩa ũkũigua nĩ aretigĩra gũtwarĩra borithi riboti akandehera akangora na tondũ ndĩ mũkirĩ o Friday ndĩkĩrĩ mũciĩ rĩ nĩ moĩ harĩa ndĩ, nĩ moĩ harĩa nyuaga cai ndakinya. Niĩ ndĩ taũni thiaga magũrũ, ũkanjĩra ndĩ ng'ania na ng'ania na niĩ ngaikia haha ngarũmĩrĩra kahora na niĩ ngatuĩria ndamenya biũ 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 mũndũ ũcio ti mũndũ mwega rĩ agaikio ngono. Tugacokia ngatho mheshimiwa tuma na mheshimiwa Rigathi wa Gachagua nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Na kiugo gĩaku kĩa mũico nĩ kĩrĩkũ? Kiugo gĩakwa kĩa mũico nĩ atĩ ngwenda kwĩra andũ a Kenya magĩe na mwĩhoko na ndĩmere Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na ona maũndũ maritũha rĩrĩa ndume ĩkoragwo ĩnyitanĩte biũ ũkirie gũkĩa. Njĩre andũ a Mathĩra no tũthiĩ ndathiĩ na mbere na kũmarutĩra wĩra nĩkuo rĩu njũkĩte ngũkorwo kũu weekend tũnyitanĩre nao na no tũkũgeria harĩa tũkũhota na nĩ njũĩ no andũ no mende njĩke maũndũ maingĩ mũno na speed ĩ igũrũ gũkĩra ĩrĩa ndĩratwarithia mandekere no ndĩrageria na maũndũ ma mĩaka 10 ndingĩhota gũcenjia na mũthenya ũmwe na no ndĩrageria kahora kahora mandekere mangirĩrĩrie na nĩ njũĩ tũkĩrĩkia mĩaka ĩno yakwa ĩtano ngĩcoka kũrĩ o kũmera manjerũhĩrie contract nĩ ngakorwo njĩkĩte ũndũ ũroneka na ndĩmere maikare na thayũ mathiĩ na mbere na kũhoera president na mũnini wake na mendane na mathiĩ na mbere na gũteithania na kũgĩa na ũnyitanĩri. Nĩ thengio mũno mheshimiwa, nĩ njũĩ nĩ tũkuona kahinda kangĩ tũke twaranĩrie na nĩgetha twaranĩrie ũhoro wa maũndũ maingĩ megiĩ ũteti wa thĩ yothe wa bũrũri witũ wothe na mũno mũno Mount Kenya region kũrĩa twerekeire tondũ ndĩrakĩona andũ no maragĩthiĩ na mbere na kuga ũhoro wa 2022 no macio nĩ mũthenya ũngĩ macio nĩ tũrearia gaka nĩ kahinda ka wĩra. Nĩguo geithania Nyĩrĩ na ũgeithie mũtumia waku na twana twaku. Asante, thengio mũno. Twana ti mwana nene iraruma nginya kũngĩra. Mageithie mũno. Asante sana. Thank you. Thank you. Tuma na mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mũmbunge wa Mathĩra na nĩ agĩkorwo agĩtwĩra maũndũ marĩa maragĩkorwo makĩhingia thoko nĩ kũhingũrwo waragania nao ma nĩ egũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa manengeretwo thirikari nene ya kaunti ya Nyĩrĩ nĩ egũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩneo thoko icio nĩo megũkorwo makĩneo. Mũtongoria nĩ egũkorwo agĩthiĩ kũu na thutha ũcio nĩ megũkorwo makĩhingũra thoko ĩyo Polytechnic na maũndũ maingĩ mothe mega ma mwena wa Nyĩrĩ Mathĩra mũno mũno nĩ megũkorwo makĩhingio. Ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria na nĩgetha tũkorwo tũgĩka maũndũ macio mangĩ ma ũndũire witũ twĩna mũtonyi Ihugo wa Njeri. Njĩtagwo Wangeci wa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua. Ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria.